Muthikiriria wakwa ona mwiroreri wa muthenya wa umuthi ni ngwenda gukunyita ugeni nigetha tuigue kiugo kia Ngai hamwe. Marĩtwa makwa ngetwo Bishop Samuel Gathanga kuma Diocese ya Murang'a. Kiugo kia Mwathani kiria ndaithĩtie nakio nĩ ibuku-inĩ rĩa Samueli wa kerĩ kenda mwari wa kanana, na kiugo kia Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ: nake Mefiboshethu akĩinamĩrĩra o rĩngĩ na gĩtĩo mbere yake akiuga atĩrĩrĩ, githĩ niĩ nditariĩ o ta ngui nguo mwathi wakwa, nĩkĩ gĩgũtũma ũnyonie ũtugi mũingĩ ũguo? Tukĩrora kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na kĩraria ũhoro wa mwanake ũyũ gwĩtwo Mefiboshethu, mũriũ wa Jonathan, mũratawe wa Daudi, na nowe gukawe arĩ Saulo, mwanake warĩ kĩonje, mwanake wariganĩrĩte, na rĩtwa rĩake Mefiboshethu rĩgĩtaũrwo rĩraria ũhoro wa thoni, na kũrĩa aikaraga kwarĩ kũndũ gwa thoni. Tũrenda kwaria ũhoro wa thoni or shame, kĩrĩ kĩhumo kĩrĩa gĩtũmaga mbara nyingĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro cia andũ, thĩinĩ wa mĩciĩ ikorwo igĩcokera maita maingĩ. Ona andũ mathiĩ counseling, ona andũ mathiĩ gũteithio, ũgakora andũ acio mbara itirathira, na kwoguo tũrathiĩ gwĩciria ũhoro wa shame, kana kĩndũ twĩtaga toxic shame, ĩrĩa ĩtũmaga mbara cithiĩ na mbere, ĩrĩ very silent na ndĩmenyekaga mũno. It's a silent killer ya marriages, silent killer ya relationships, na kwoguo tukĩingĩrĩra ũhoro ũcio nĩ ngwenda tũhoe hamwe. Rekei tũhoe Mwathani tukĩrĩrĩria about shame. Ndakũhoya warĩrie ngoro citũ na meciria maitũ, ũkamwathani ũtuĩke Ngai witũ, ũkamwathani ũhũthĩre ngĩkinyia ndũmĩrĩri yaku kũrĩ andũ aku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Tũkoretwo tukĩrora ũhoro wa family na mbara cia mĩciĩ, na last time tũrarorete ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo wĩru kĩrĩ kĩhumo kĩa mbara cia mĩciĩ. Ũmũthĩ tũrarora ũhoro wa shame, kana thoni, kwĩnyarara, kwĩmena, kwĩyaga. Na nĩ tondũ mostly hĩndĩ ĩrĩa ndĩ na counseling room, kana rĩrĩa andũ moka for counseling, maũndũ marĩa kaingĩ andũ marehage thĩinĩ wa counseling, ũkaigua mũndũ nĩ arehe rĩngĩ issue ĩrĩa ĩramagia, rĩngĩ nĩ issue ya mbeca, nĩ issue ya mũgũnda, nĩ issue ya mau, ĩthiaga ĩrikarĩtwo, ũmũthĩ marehe no rũciũ rĩngĩ, mbara icio ũgakora citirathira. Na toni most of the counselors, cases nyingĩ ũrakora mĩciĩ onakorwo nĩ marageria gũteithio, bado kũrĩ na mathĩna marecokera, kũrĩ na mathĩna marathiĩ na mbere na gũthĩnia family ĩrĩa onakorwo nĩ ĩrageria gũteithio. Na kwoguo mũthenya mũthĩ tũgĩciria ũhoro wa shame, nĩ ngwenda kũririkana rũgano rwa mũtumia ũmwe na mũthuri mendaine mũno. Mũtumia ũyũ arĩ mũruti wĩra thĩinĩ wa mũgũnda wao mũciĩ, kũrora mahũa, nake mũthuri nĩ arutaga wĩra wabici-inĩ, na mũtumia ũyũ nĩ endete wĩra wake, wĩra ũcio wake wa kũrĩma mahũa, na nĩ warutaga biacara njega, koguo nginya agĩthondekerwo garage-inĩ, gũgĩthondekwo wega, ũndũ ũngĩhota ku-expand kana kuongerera biacara yake. Na mũthenya ũmwe agĩũka he mũthuri we akĩmwĩra, my dear husband, nĩ ngwenda tũgũre ngari ĩngĩ na yandĩkwo rĩtwa-inĩ rĩakwa. Ti ngari atarĩ arĩ na ngari, no nĩigua nĩ arenda ngari ĩngĩ ĩgũtwarana na biacara yake ũguo ĩhana yongererekete. No mũthuri wake rĩrĩa aiguire ndeto ĩyo akĩmwĩra nĩ tũgwĩciria ũhoro ũcio, na agĩtukia gĩthithi. Mũtumia akĩrigwo what has happened, na nginya ona hwaĩ-inĩ matiraranĩria. Mũthuri ngoro-inĩ yake akĩambĩrĩria gũthugunda na gwĩciria na kwĩyũrania mũno ciũria nyingĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũtumia wakwa ende gũitanga mbia? Angĩenda gũitanga mbia nĩ tondũ wake ena ngari ĩyo nĩ ĩrĩa mũservice wega, no rĩu kũgũra ngari ĩngĩ it means extra expenditure. Na kwoguo agĩikara arakarĩte tondũ we meciria-inĩ make marona mũitangi, nake mũtumia meciria-inĩ make marona ũthii wa na mbere, marona ũtherema, marona maũndũ mega. Na rĩrĩa mathire gwĩkwo counseling, counselor gũthikĩrĩria kesi ĩyo nĩho marehire to the level ya kũmonia issues of shame. Na kwoguo mũthuri agĩũka kũmenya atĩrĩrĩ, kũrĩa arerĩtwo na mũrerere wake, areretwo ũhoro wa kwĩima,
ati ona heo gatheri na korwo gatiri mboco, you say thank you. You don't ndukwambiriria kuria kindu kingi, ndukwambiriria kuria nyama, ndukwambiriria kugu ugakorwo wiganire na kiria waheo, na koguo kuthie kuria kindu kingi extra akaigua agiconoka tondu ni araguconoka gutingioneka kindu ta giki, na koguo akarutwo uhoro wa kwihinyiriria na uhoro wa kuigana na kiria nakio. No kwa mutumia that was not the case. Koguo we kiria etia gikoneka agaikara kiria ciria nikio arabatara nikironeka. Koguo andu aya they are two different people mari in the same marriage. Rera kuga atia shame riria yarikirie kumenyeka niyo gitumi na kiene muthuri akambia kumenya ndiretigira ni tondu wa uria ni nderetwo na uria ndanaigua giconoka gwitia kindu, giconoka ona kuria wega, guikara wega tondu ndirona ta ndirahitia. Na kaingi bado ona riria andu moka thiini wa counseling ni ukoraga ati andu ni maragio maundu different. Ugakora mwethe marehe case ya bia toria gukwirite na twalire na case yo ya bia yathira riga gikaingira ni gucererwo, ni aracererwo guko tuko eyo gathira, ni aranywa muno eyo gathira. Na riria mari thiini wa that discussions ukoraga muthuri agiukirira na ndeto na mutumia agoka neno makageria kuhana ta mararwirira a particular thing called power. Gutiro renda kuhotwo tondu aroiga ni ahitagia, muthuri ni ahitagia, mutumia ni ahitagia, ciana ni irahitia, mundu ni wohitagia. Ugo hari no murenda kuigirirwo murigo na uraigirirwo nake ndarenda kuigirwo. Koguo oeri magokanira magoka iguru, mucicio gakorwo na thina muingi muno. And as a counselor wa marora, what they are struggling nayo ni power. And power no mbara struggle nayo ni tondu riri ndigukunengera power uhote na ni ndu kuhote. Koguo kana ihoto ciake gukagea na kindu twitaga stalemate tondu gutiri urenda kugwa. Na niki kiratuma tondu behind the scenes kiria we utarona ni kuri na thina wa gwetha power iyo nigetha imutaithiririe na njira ĩrĩa arenda gũteithĩrĩrio nayo nĩ ĩmũteithĩrĩrie go protect the shame. Tondu kwina ũndũ aretigira umenyeke, kwina ũndũ aretigira ingiuga sorry I look weak, ingekona you know all these ena kindu arageria go protect behind the scenes. Ũndũ ũyũ wa shame umĩte kũ kana umaga kũ? Ũndũ ũyũ kaingĩ na kaingĩ mũndũ rĩrĩa mwana arĩ aciarwo mũnini, muciari wake uria muhanduraga ne wambagiriria especially ale miaka-ini stage ya keri ne wambagiriria kugia na development ya shame. Na shame na njega, shame ne tomaga mundu amenye ura fatie gwika ura tafatie gwika. No igituika hindi ciothe shame ino igatuika more toxic, ni ituikaga thini wa muturire wa mundu. Na muno ni tondu kaingi na kaingi ciugo iria mwana ucio araheo agikura akaigua kiro you are not good enough, nduri mwagiriru, nduri mukinyaniru. Uguo ethima na standard ya riagi akiona we ti mukinyaniru, ciugo ingi akahota kwirwo shame on you, akaigua aconoka, akaigua athiririkira neyaga. Ringi akirwo you are stupid kana we mukigu mamu wanyu mukigu thogu. Ciugo icio ciekirwo standard yorimu na kuyaga na kuimena. Ahota kwirwo ka niki kiragiria utuike ta your brother, utuike ta your sister, utuike ta so and so. Na tondu mwana ringi ndehota ku question kana kuria undu agagikiririria akamenya we ni mundu hatari, ni mundu utagirire, agaikaraga eitikitie we ni mundu utari fata. Ni hari mundu mubitagwo Barugo Joseph oigire ni kuri 4 types of shame kana maundu mana mithemba ya thoni. Aikiuga atiriri, wa mbere ni kuri mwetagwo the basic shame kana unrequited love. Ino nayo muno ikoragwo irehetwo kana irehagwo muno ni undu wa kwenda mundu na ndarakwenda. Mwana ahota kuonia nyina wendo mwingi muno ukamusmaireire no nyina tondu ari very busy ndanohoro nake
ithe ndarĩ na ũhoro nake. Na nĩ establishaga gĩkeno, gũtirĩ mũndũ amũkĩra gĩkeno kĩu gĩake. So love ĩyo yake akwendaga kũ express, gũtirĩ mũndũ wamĩamũkĩra, koguo akagĩa na shame ona ya gũkena, akagĩa na shame ndangĩhota gũkenererũka tondũ nĩ arona nĩ akũhĩtia, nĩ ũndũ mũciari nĩ amũ-block, kana mũndũ ũrĩa kwendete nĩ amũ-block. Thĩinĩ mũno nĩ tũkũrora movies nĩ tuonaga harĩ na character fulani arenda mũndũ fulani na ndaramuona na ndaramwenda, na hakagĩa na disquietness na gĩconoko kĩingĩ mũno harĩ mũndũ ũyũ ũrenda ũyũ no ũyũ ndaramwenda kana ndaramenya nĩ arendwo. Ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ na that kind of shame. Ya kerĩ akoiga amĩtaga unwanted exposure. Wothe ũkorwo wĩ mũingĩ-inĩ na thĩinĩ wa mũingĩ ũcio rĩtwa rĩaku rĩkagwetwo by mistake, ũgaconorithio, ũkaigua wĩ embarrassed, ũkaigua ũndũ ũcio ndikũbatiĩ gwĩkwo ũguo thĩinĩ wa mũingĩ. Ũndũ wa gatatũ naguo awĩtaga disappointed expectation. Rĩngĩ nĩ ũrarĩ na expectation kana ũkarutĩra wĩra mũno, nĩ ũrendaga kũheo rĩngĩ promotion, ndĩnoka nĩyora, then ũkaigua wĩ a little bit ashamed. Nĩ ũrendaga gũikara kana kũgũra kĩndũ kĩna na ndũnahota, nĩ ũrendaga gũ-provide ciana kĩndũ kĩna ndũnahota, nĩ ũrendaga gũ-provide mũtumia kĩndũ kĩna ndũnahota, ũkaigua wĩ a little bit ashamed tondũ wĩrorania na standards cia andũ arĩa angĩ, ũkona nĩ wathiĩ thĩ, ndũnahota gũkorwo na kĩratũ kĩrĩa ũkwendaga, ndũnahota gũkorwo na biacara ĩrĩa ũkwendaga. Na wa mũico akoiga ĩtagwo exclusion, gũkorwo ũkĩeherio nĩ andũ wĩ gakurubu-inĩ fulani ka matha, ka ngurubu ka young parents, ka ngurubu ka whatever group, magakweheria magatigana nawe, ũgakorwo rĩu we nĩ weherio thĩinĩ wa wĩra-inĩ, andũ magĩcira maũndũ wekero wambe wehere. Ndeto nĩ ĩrehage a particular kind of shame, tondũ nĩ kũrĩ standards iria ikoragwo andũ rĩngĩ meigĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre, werũrwo ũkona ndunakinyanĩra na standard icio, na koguo ũkeigua ũtagĩrĩire tondũ nakinyanĩra na standard icio. Nĩgetha mĩciĩ itũ, kĩhiko, mĩtũrĩre itũ ĩkorwo ĩikaire wega kana tũkĩendana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kũrĩ maũndũ kana standards iria ikoragwo irĩ ho. Wa mbere atĩ no mũhaka wendo ũcio ũkorwo andũ nĩ maraumĩkania ngoro, nĩ marahota gũkorwo atĩ ndũretigĩra, nĩ wĩyendete, nĩ wahota kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ. No kaingĩ mũndũ ũrĩa wĩna shame nĩ aremagwo nĩ kũhota kwenda mũndũ ũcio ũngĩ in full, nĩ aremagwo nĩ kũhota gwĩka self disclosure kana kũhingũra ngoro yake in full. Kĩrĩa ekaga, ekagĩra gĩtama, agekĩra mask, akaga kuoneka, akehitha, tondũ harĩ na ũndũ thĩinĩ wake etigagĩra ũngĩmenyeka, nĩ etigĩrĩte ũndũ fulani thĩinĩ wake ũngĩmenyeka. Ũguo nĩ barrier ekagĩra, koguo ũhoro wa relationship ĩgakorwo ĩrĩ na thĩna. Andũ akaingĩ nĩ kwehera meheraga, makeherera andũ, magathiĩ kwĩikaria, magakorwo matirenda maũndũ maingĩ na andũ, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũraigua ũkĩmwĩkĩra thoni. Andũ arĩa me toxic shame, thoni nyingĩ mũno igakĩra. Na kaingĩ wahota gũkora mũndũ rĩngĩ ena kawĩra andĩkĩtwo, kamũcara kanini araheo, nĩ ũndũ kamũcara kau na wĩra ũrĩa arutaga nĩ wĩra ũmwĩkĩraga thoni, akaigua ndangĩhota kwaria ũhoro wa wĩra ũcio wake, aingĩhota kuoya nginya kamũcara kau enage kanini, agathiĩ agakanyua gothe, ona atĩ nĩgetha agerie kũriganĩrwo nĩ ũhoro wa wĩra ũrĩa arutaga na kamũcara gake kana grade ĩrĩa akoragwo, na agakorwo ona anyua arĩũkwo, ona akorwo tũbeca tũu tũma tũnini, ndanona value ya tũbeca tũu, tathiĩ anyue ahote kũriganĩrwo nĩ shame. Kĩrĩa kĩratũma akanyua most of the time ti tondũ wa gũkorwo nĩ shame ya wĩra ũrĩa arutaga, nĩ shame ya mũciĩ wake, nĩ shame ya mathĩna. Aingĩ arĩa mekoraga marĩ in the drug, aingĩ nĩ tondũ wa shame, kĩũndũ kĩmwĩkĩraga thoni, kĩũndũ kĩa mũciĩ, kĩũndũ kĩa mũtũrĩre wake. Na tarĩu tũngĩrora ibuku rĩrĩa twathoma ũhoro wa Mephibosheth, mwanake ũyũ, mwanake wa family ya royal family, umĩte family-inĩ ya mũthamaki ũgwĩtwo Saul, agacoka agakorwo mũratawe wa Daudi wĩtagwo Jonathan nĩwe ithe. No rĩrĩa makuire mbara-inĩ, Mephibosheth agĩtuĩka wa gũtharwo, akĩũrwo nake, na rĩrĩa atharagwo akĩgwa, arekanio, agĩtuĩka kĩonje nĩ ũndũ nĩ arekanirio, na koguo magũrũ na moko agĩtuĩka mũndũ ũtangĩhota kwĩteithia we mwene. Na kũrĩa athire gũikara, tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, kũrĩa athire gũikara, bũrũri ũrĩa athire gũikara, kũndũ gũtarĩ na kĩene, kũndũ athiaga kũheo irio cia kũrĩa, kũndũ athiaga kũiguĩrwo tha, mwanake wa mũthamaki wa family ya royal family no arathiĩ kũheagwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ ũndũ ciĩko cia ithe, ciĩko cia gukawe Saulo nĩ ciarehete gĩconoko kĩnene thĩinĩ wa family, thĩinĩ
wa muturire thiini wa bururi ucio na indo ciao igatahwo Saul family yake gatuika ni atuika ta useless. No Daudi tondu ni ari na urata na ithe gwitwo Jonathan akinya akiuria atiriri ni kuri mundu utigarite wa family ya Saul kana ya mundu gwitwo Jonathan nigetha hingie kiraniro kiria tweranire na Ngai akireherwo mwana kio gwitwo Mefiboshethu no akirwo ni mundu taihotete ni mundu uriona kou mundu utari na hinya na riria arehirwo oka mbere-ini ya muthamaki tondu we nake ni eyui ni mundu utagiriire we ni eyui ni mundu umite bururi utari kiene ona gutura gwake gutiri kiene ona murire wake nduri kiene riria akire maguru-ini ma muthamaki akimwira riu ona ririaga metha-ini yakwa riu maundu maku ni megucenjia ni tondu ndi murata wa thoguo gwitwo Jonathan amwirire kiugo ati nie ungihota atia kunyenda kana kunyamukira tondu ndi ngui nguo ndithuire ta ngehanania na ngui nguo ndire bata ndi kindu hatari. Shame itumaga tweigue turi very useless tukeigua tutiagirire our self esteem igatuika ni yathie thi muno na kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mũndũ anyitwo nĩ shame nĩ kũgĩa na kĩndũ twĩtaga projection gũkorwo thĩinĩ waku tondũ ndĩraigua nĩ wĩyendete nĩ ũraigua wĩna thoni thĩinĩ waku thoni icio ũkenda mũndũ ũngĩ akorwo nĩwe ũcikuĩte no tiwe ũgaciprojectĩra mũndũ ũngĩ ũgakorwo kaingĩ na kaingĩ wĩna mbara nyingĩ tondũ nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩgitĩra na gwĩtua wewe mwega ũrĩa ũngĩ nĩwe mũru na kaingĩ na kaingĩ tũngĩmenya atĩa ũhoro ũyũ wa shame ũrĩa manifest kana ũrĩa yonanagia thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. Wa mbere ũngĩrora mũndũ wĩna shame ĩyo ndĩraria ũhoro wayo kana thoni icio ndĩraria ũhoro wacio wa mbere nĩ andũ maikaraga makĩhingahingaga tũmaitho ũguo kũgeria kũhingahinga maitho nĩ tondũ nĩ araigua thoni cikĩmũrĩa na kũrĩa thĩinĩ aingĩ nĩ mageragia mũno ona ningĩ kũrĩa iromo kageria kuruma iromo kuruma rurimi gũkarakĩrũmaga moko ndwara kuigua atari easy tondu ni araigua hena ũndũ thĩinĩ wake arageria kũhitha. Aingĩ makoragwo marĩ andũ akũrakara na ihenya aingĩ nĩ andũ mageragia kwĩgitĩra ũgĩthiĩ kũmũhe ndeto ena ciake cihenya mũno cia kũgeria kwĩhumbĩra na gwĩkĩra mask we akorwo arĩ mwega koguo we ndaroneka mũru na aingĩ kaingĩ nĩ maregaga maũndũ angĩ nĩ andũ mahenanagia mũno andũ mongagĩrĩra maũndũ ona matarĩ ho andũ maikaraga ũguo na matarĩ na ũndũ marahota gwĩciria tondũ their mind ĩgakorwo ĩrĩ blank nĩ ũndũ nĩ araigua ũndũ ũcio ũmũhotete mũno. Ndeto ĩno ya shame gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia nĩ marĩ shame na mabehavior atĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ shame nĩkĩ gĩtũmaga athuri makorwo marĩ na shame na atumia nĩkĩ kĩmatũmaga magĩe na shame. Ngĩthoma hanini roiga atĩrĩrĩ shame mwena wa athuri mwena wa atumia kaingĩ makoragwo mangĩona matinakinyĩra ikĩro ciũrĩa mendaga gũtuĩka rĩngĩ mũtumia mwega nyina wa ciana mwega mũtumia mwagĩrĩru mũndũ ũngĩhota gũprovidera family yake mũndũ ũngĩkorwo arĩ very caring mũndũ ũngĩkorwo arĩ a good sister a good auntie no nĩ aremwo nĩ gũkinyĩra ikĩro icio nĩ aremwo nĩ gũkorwo arĩ a good mother ndanahota kũrera ciana ciake na njĩra njega akaigua arĩ na thoni arĩ ciana ciake harĩ mũthuri wake hota angĩ nĩ mekũigua mwĩrĩ wake rĩngĩ nĩ mũtungu gũkĩra ũrĩa angĩcira rĩngĩ nĩ mũceke gũkĩra ũrĩa angĩendire koguo akaigua atarĩ comfortable akaigua ena shame. Na wathuri kĩrĩa kĩmagiaga mũno kĩrĩa gĩtũmaga magĩe na shame mostly nĩ gũkorwo magĩtigĩra gũkorwo arĩ weak gukorwo atari na stamina gukorwo atari strong gukorwo atari na hinya wa kuprovidera family yake hinya wa maundu make ma mucii hinya wa muturire kwaga hinya hari muthuri ni kurehaga shame no ngeria ndeto nyingi muno cia hinya hari athuri ni rehaga a lot of shame no ria reactaga still ni different atumia reactaga na njira ya gwikira undu ucio thiini wao mageka undu ucio kana makawika inward
they turn inward na nimonekaga mari fully embarrassed ne oneka ne aconoka undu ucio ne abikira na kuu thiini kaingĩ nĩ meblamaga wenyewe nĩ ũndũ wa ũrĩa kwahanĩka koguo agekĩra na kuu thiini agaconoka akaga agathirirĩkĩra agakorwo ena thĩna no athuri mariaktaga atĩa rĩrĩa atumia marethikĩra nĩ tondũ nĩ maigua mena thoni athuri mena ngũrani athuri kaingĩ they take blame research roiga they blame others nĩ ũndũ wa ũrĩa maraigua na kuu thĩinĩ wao na kaingĩ they become angry andũ mekũrakara mũno na makaruta gĩthithi mũno na monanagia na njao matingĩragia na thĩinĩ monanagia na nja arĩngĩ agatuĩka violent agatuĩka mũndũ wa mbara kũgamba kũnegena nĩgetha oneke tarĩ in control no thĩinĩ wake ena ũndũ ũramũthĩnia wĩtagwo shame athuri kaingĩ nĩ mamakaga mangĩtuĩka humiliated kwanja angĩtuĩka nĩ kũrutwo nguo mbere ya andũ kaũndũ kwendaga kahithahithanio gacoka ikarutwo mbere ya andũ nĩ akũng'ũrĩka nĩ akũrakara nĩ agwĩka ciĩko cia kũgeria kũhitha the face or saving the face tondũ ũndũ ũcio nĩ wa mũtura mũno nĩkĩo wonaga kaingĩ na kaingĩ ngero nyingĩ iria ciĩkagwo nĩ tondũ wa kũgeria kũhitha the face kũgeria kweheria the shame ĩrĩa yaingĩra thĩinĩ wa mũndũ na koguo rĩu tondũ shame ĩngĩtuĩka toxic kana ĩngĩhe mũno nĩ thĩna thĩinĩ witũ rĩ tũgwĩka atĩ andũ a Ngai harĩ maũndũ matatũ ngwenda kwaria ũhoro wa kũnina shame thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ wa mbere nĩ kĩndũ twĩtaga self disclosure kana wambe wĩtĩkĩre wĩna problem ĩyo ya shame wĩna ũndũ ũconokagĩra ũiguaga thoni naguo thĩinĩ waku wa wĩtĩkĩra ũcoke ũhote kwaria ũhoro waguo nĩgetha to break that cycle nĩ ũconokaga kũigua rĩngĩ ndũrĩ na hinya nĩ ũconokaga kũigua ndũrahota gũkinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire koguo warĩkia gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio nĩ ũkũhota rĩrĩa mũkwaria na korwo nĩ mũtumia mekwaria na mũthuri nĩ ekũhota kuga yes nĩma nĩ niĩ ndĩrahĩtirie hau yes nĩma ndĩrona ndingĩrekire ũguo ingĩrekire ũũ koguo hakagĩa na gwĩtĩkĩra hakagĩa na gũkorwo atĩ we ndũnathiĩ gwetha competition ndũnathiĩ gwetha gũcontrol ndũnathiĩ gwetha powers nĩ ũrahota kwĩ-release yourself to say I am sorry which is a very difficult thing rĩmwe na rĩmwe kuga I am sorry nĩma hau nĩhĩtirie ndingĩkire ũũ no rĩrĩa tũhote gwĩka ũguo kũhota kuga na nĩma hau nĩhĩtirie na nĩma hau ndingĩkire ũguo nĩ wetĩkĩra at it is possible nawe kũhĩtia na waga gũthiĩ kwĩ-defend we mwene wetĩkĩra ati onawe no ũhĩtie kĩndũ gĩa kerĩ tũgĩtaga empathy kwĩĩkĩra iratũ-inĩ cia mũndũ ũcio ũngĩ mũthuri aĩkĩra iratũ-inĩ cia mũtumia amenya atumia nĩ meblamaga ũndũ ũcio wahanĩka kũmuongerera blame nyingĩ egũthiĩ into depression mũtumia nake nĩ ekũbatara kũmenya mũthuri wake kĩrĩa tigĩrĩte mũno nĩ gũkorwo arĩ weak in providence weak maũndũ marĩa mothe angĩkorwo agĩtigĩra gũkorwo ndarĩ na hinya na koguo nĩ kũmũsupport na kũmwĩra arĩ o na hinya na nĩ mwega nĩ mwagĩrĩru eyone wa bata na koguo eĩkĩra iratũ-inĩ cia mũthuri ũcio encourage ona rĩrĩa arona maũndũ nĩ marathiĩ thĩ mũthuri ũcio nĩ akũigua arĩ mũciĩ mũno koguo empathy ya kwĩĩkĩra iratũ-inĩ cia mũndũ ũcio ũhote kwĩkĩra akorwo nĩ mũthuri nake nĩ ekũbatara kũrora mũtumia rĩu na rĩtherũ rĩa tha kwaga kũmũgũthũkĩra na njĩra nĩgetha we ahote kwaga kwĩ-blame na kũingĩra into that inward ĩyo ya kwĩona atarĩ mwagĩrĩru na athuri nao kũmenya atĩ to nginya ũkorwo ũrĩ strong all the time koguo Jesu Kristo nĩ etĩkĩrire to be vulnerable akĩamba mũtĩ igũrũ akĩaga kwĩyũrĩria and at the third day agĩtuĩka wa kũriũka arĩ na hinya mũingĩ mũno koguo ti hĩndĩ ciothe ũgũbatara gũtinda ũkĩfight nĩgetha woneke ũrĩ strong than the other people ũkĩmagũthũkagĩra ũkĩonanagia with physically atĩ we wĩkuo no ĩyo ĩngĩ nĩ kũrora harĩ Mwathani akwehererie thoni icio we mwene acabire thoni nĩgetha ithuĩ tũtũre Mefiboshethu agĩa na thĩna mũingĩ mũno rĩrĩa akuhĩrĩirie he mũthamaki enyihia he mũthamaki nake mũthamaki Daudi akĩmwehereria gĩconoko akĩmũrehe metha-inĩ yake marĩanagĩre na thamaki
koguo kiria turabatara ni guthie he mwathani, guthie kumwira I'm suffering because of this, ni ngwenda kuhota kurekera aria mandorire na njira ya kuhinyiriria kunyonia ndiagirire, mwalimu uria hiwanjirire I'm stupid, mudura wanjirire on my way ndiagirire. I want to forgive all of them nigetha nie hote guthie na mbere. Uria mingi warorire mwandiko waku akiuga urandika ta mundu utangihota, koguo na ndwenda uhoro wa kwandika. Uria wakwirire uraina ta ng'ombe, ndwenda uhoro wa kuina. Uria wakwirire ndungihota, so according to the standards. Na nikio koraga andu aingi makinya ringi kanitha-ini makoiga ni ngwenda kumuinira rwimbo, mutigathikiririe mugambo, muthikiririe o ciugo. Tuniraigua behind mundu ucio thina wake ena shame ekirirwo ya ciugo iria kana rwimbo kana migambo yake igituika ndiretikirika ni andu ana, na koguo ni ngwenda kumohera nigetha ni hote guthie na mbere. I look up to Jesus, ucio wetikirire gutuika vulnerable, ona ni nduike vulnerable, nduike wa kwiheana, nduike wa kuga I'm sorry, nduike wa kuga ni hitirie hau, njoke hote kurunga njira ciakwa, na ni undu ucio ugakorwo ni wahota kurwa na shame. Ngirikiriria njuge atiriri, shame ni silent causing an ending conflict. Niwe tumaga kaingi kugie na conflict itarathira, tondu kiria tukurwagira kia mbere twarwira mbeca, twarwira gucererwo, twarwira kiria kingi tikio, ndirageria gwetha power ya kuhitha the shame iria ranjira na kuria thiini wakwa. If I lose this power, nigutuika more shameful. If I say sorry, nigutuika more shameful. If I say I look weak, if I admit ati ni ndirahetirie undu ucio. Koguo undu uyu aria maturerire ni tondu nao they were shameful, maga pass shame to us. Ituikaga ati ni ta waruhio iraneanwo from one to the other, the parent giving to the child. Uguo ni tondu mandu matiri marahota ku break the cycle ya the shame na njira ya gwitikira, na nigetha tweherie mask icio twikirite, tukorwo turi real self, tuhote kuririte na andu na njira ya yagirire, njira ya kuga I'm sorry, njira ya kuga nima ona nie nehetitie, gwitikira ndimwehia ona wanyona ati ona nie no hetie na uria ungi no ahetie. Na riria twagia na that point ya kuga ona nie no hetie, ni kuhota kuona point ya mundu uria ungi, ni go calm down na relationship ni kwambiriria kurugama, tondu digo fight to be always the right, digo fight to be always the one controlling the situation. Ona nie getikira I can also be wrong. May God bless you so much. Ngai amurathime mwikega muno muthenya wa muthi, nitone twiciria muno uhoro wa guconoka, horo cio wathoni, the toxic shame. Reke tuhoe. Mwathani tugucokeria ngatho ni gutwitikiria kugua mugambo waku na kumenya uhoro wa shame. We ni wetikirire guthie mutharabaini ugisava the shame for the sake of us, nigetha na ithui tugetikira ona rimwe riria maundu mari micini itu tukahota guthie thi, tukahota kuiguana, tukahota kurekanira, na nigetha maundu na micii tumagirire. Thank you God, we pray you continue being with us in Jesus name, amen. Umuthi twarora shame, next time Ngai atuhotithia tukarora riu kindu gigwitwo guilt, kuigua ni uhitetie. Shame irakwira nduri mwega, no guilt ikwiraga ni uhitetie. Ufatie gwika atia, ufatie kumenya atia, what are we supposed to do? Koguo next time hede tugucemania na mwathani atuhotithie ni tukarora guilt thiini wa family, thiini wa relationship, how to deal with guilt, and how to identify when you are guilt, and how to deal with guilt. Uri ufatie gwika waigua ni uhitetie. Kuhitia ku ni kugutumaga kaingi na kaingi andu maremwo ni guikarania na njira iria yagirire, ni hitetie no ndienda gwitikira ni hitetie. May God bless you so much. God bless you. Amen.